Gũkũ nĩ itũra-inĩ rĩa Kwanjei, Kieni ya irathĩro. Kieni gĩkĩ nĩ kĩrĩa kaingĩ kĩhutagio nĩ riũa inene na maĩ magakorwo arĩ thĩna kuoneka. No gatagatĩ-inĩ ka aikari a gũkũ nĩ Washington Maina. Maina ũrĩa ũkoretwo ũiyũkĩtie ũrĩmi wa ciũngũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 rĩu, arauga thoko ĩrĩa ĩrĩ kuo ya ciũngũyũ nĩ ĩtũmĩte we kũgeria gwĩtiria marũrũ ma riũa rĩrĩa rĩakanaga gũkũ na agatuĩka mũrĩmi woma wacio. Hatchery ĩno yakwa nĩ rahota ku supply thamaki na kwendia thamaki counties nyingĩ within Kenya, kũndũ kũraihu Kitale, Voi, Kilifi, Ndeturedia. Ũiyũkia wa ũrĩi wa thamaki gatagatĩ-inĩ ka aikari a gĩtaro kĩa gatagatĩ arauga nĩguo ũkoretwo ũtindĩkĩrĩirie we kwĩhanda gatagatĩ ka mathĩna marĩa makoragwo magũmĩire ũrĩmi ũcio ũrĩa ambĩrĩirie rungu rwa mũbango wa thirikari wa ABDP ũrĩa ũkoragwo ũrongoreirie ũkũria wa thamaki matũra-inĩ. Andũ aingĩ rĩu nĩ marahota ku understand, maranyita nutritional value ya thamaki. Tukĩgetha thamaki, demand ĩrathi ĩgrowĩte. Demand has been growing within this region. Tariu gũkũ nĩ Kieni East, kũndũ ũtangĩeciririe ũhoro wa thamaki, andũ nĩ mararĩa thamaki. Nĩ kũrũmĩrĩra ũhotani ũyũ worĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũrika ũrĩmi-inĩ wa ciũngũyũ nĩguo meyandĩke rĩrĩ kũgĩte na ũkunderu wa mawĩra bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ wĩra wĩna macokio, ũyũ nĩ wĩra ũngĩkũrĩha, ũyũ nĩ wĩra ũngĩhota kwandĩka. Niĩ ndĩ mũyuthi nĩ ndĩreandĩka na wĩra ũyũ. Kũrĩithia thamaki ti ũndũ mũritũ, nĩ ũndũ mũhũthũ. Ũrabatara tu gũkorwo na skill ĩyo kana ũũgĩ ũcio. Thamaki nowadays nĩ irakorwo ĩkĩrĩo mũno, nĩ irakorwo ĩgĩethwo na nginya nĩ iraga. No na kũrĩ ũguo Maina arauga ũcenjia wa rĩera nĩ wĩyumĩrĩtie ta kĩhĩngĩca kĩnene ũrĩmi-inĩ ũyũ, na yuthi makĩrika kũrĩma ciũngũyũ nĩ mekũbatara motaro makinyanĩru kuma kũrĩ ataaramu nĩguo matigakue ngoro na igeria-inĩ rĩa mbere. Either gũkahiũha mũno kana gũkaheha mũno, na thamaki ĩngĩhĩtia ĩhiũhĩrwo mũno mũthenya na ũtukũ ĩheherwo mũno nĩ gũkua ikuaga. Mũgũnda ta ũyũ witũ kĩrĩa twĩkĩte tũ-embrace solar energy. Kaũntĩ ya Nyĩrĩ ĩrĩ na arĩmi makĩria wa 4,500 a ciũngũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kieni kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.